Ngui nĩ andũ arĩa matarĩ watho-inĩ. Ũnyite? Ngui nĩ andũ arĩa matarĩ kĩ? Matarĩ watho-inĩ. Ngui nĩ andũ arĩa arĩkũ? Matarĩ watho-inĩ. Nĩ andũ a ndũrĩrĩ. Ti wega na maũndũ macio mothe Jesũ auga atĩ thiĩ mũtigagere kũndũ rĩu thiĩ mũhonie andũ kĩ? Ũcio nĩguo mwata wa ciana. Mwĩroreri wakwa nĩ ndakwĩithia mũno na ngeithi cia wendo wa Mwathani harĩa hothe ũratwĩrora ũrĩ wĩ gũkũ Kenya kana wĩ nja wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya o kũrĩa guothe ũrĩ. Nĩ twakũnyita ũgeni rĩngĩ na mũthenya ũngĩ mwega Ngai atũmĩte tuone, na nĩ ũndũ ũcio rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno, na inyuĩ Ngai wa muoyo aramũrathima mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera na njĩra nene mũno. Nĩ tuonete ũrĩa mũra respond na njĩra njega piũ na tũgakena na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Nĩ ũndũ ũcio Ngai wa muoyo amũrathime na mũigue mwĩ karibu sana gũkũ nĩ kwa Lazarus Impressions Media, na niĩ ngagĩtwo Lazarus na ndiamwĩrire ndĩmwĩraga rĩu rĩngĩ njĩtagwo Kĩmani kana Lazarus Kĩmani tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ na gwitũ nĩ kũrĩa Nyandarua, na karibuni sana thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya Lazarus Impressions Media, na mũririkanage gũshare video ĩno na gũcomment hau nĩgetha mũthiĩ na mbere na gũtũ support na mũthiĩ na mbere gũtũma ũhoro ũyũ tũraria haha kana ndeto ici tũraria haha cihunje kũndũ kũingĩ na cikinyĩre andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka. Na nĩ ndĩmũkĩmwĩraga atĩ gũkũ tũtiaragia mũno, twendaga gũthiĩ direct to the point na nĩgetha tũgathiĩ direct to the main agenda kana thĩinĩ wa show itũ ĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩthiĩ nayo na mbere. Na mũthenya wa mũhũthĩ ndĩna ndungata ya Ngai na haha nĩ egũgũgeithia nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩa okĩte naguo wa Ngai. Nĩ mũthuri mwega mũno na nĩ mũrutani. Ta thikĩrĩria na ũtege gũtũ ũthikĩrie ũigue ũhoro ningĩ kwagĩra makĩria. Karibu sana. Thank you mũno. Karibu sana. Kwa Lazarus. Nĩ ndĩheyo rĩtwa. Rĩu rĩngĩ ndikuga ndikerũme. Lazarus Impressions. Nĩguo ĩtagwo ũguo roiga. Na karibu sana. Tiwe ndĩrera tondũ already wĩ thĩinĩ. Nĩma. Karibu sana mwĩroreri. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩtereta ndereti ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩũrio nĩ Lazarus. Nĩguo. Wĩ karibu sana mwarimũ. Nĩ ngatho. Niĩ ndagũbatithie ndagwĩta mwarimũ tondũ we wĩ mwarimũ. Ũhoro ũrĩa warutana rĩ nĩ ũhoro mwega. Na ũhoro mwega wa Ngai. No rĩrĩ rĩmwe nĩ njagaga kũbundithia ũhoro ũrĩa mwega. Ngabundithia ũhoro wa ma tondũ ũhoro ũrĩa mwega nĩ batiĩ kũheo ũhoro ũrĩa mwega angĩkorwo nĩ ũbundithĩtio ũhoro wa ma. No angĩkorwo ũbundithĩtio ũhoro ũrĩa mwega mũtheri no ũkorwo nginya wĩ devil worshipper. Ĩkĩjokera rĩngĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩnyita kana ũkorwo ũkĩkinyanĩra ũbatiĩ gũkorwo ũbundithĩtio ũhoro ũrĩa wa ma ũgacoka ũkaheo ũhoro ũrĩa mwega. Wabundithio maũndũ macio merĩ ũgakorwo wĩ sawa. No ũngĩũka ũheo ũhoro ũrĩa mwega ũtambĩte kũheo ũhoro ũrĩa wa ma no kumĩre thĩna. No one mwanake atenyerera itanakinya hau ũhoro ũrĩa mwega heane example wĩraga andũ mendane. Ũhoro ũrĩa mwega wĩraga andũ mendane. No ũhoro wa ma nĩguo kwĩraga ũkwenda na ũkũmwenda atĩa. Tondũ ũngĩũka ũhunjie ũhoro ũrĩa mwega mũtheri na ndũgũbundithĩtie ũhoro ũrĩa wa ma nĩ ũkuona mwanake arũgĩra mwanake ũrĩa ũngĩ na nĩ wakĩigua nĩ gũbundithio tũrabundithio twendane. Nĩ ũkuona mwanake arũgĩra mwanake ũrĩa ũngĩ ikorĩ hau hena ũma akuĩte avocado. Tondũ nona njĩra ĩrĩa ĩtahũthĩkaga obida ũmĩongerere indo nĩgetha ĩtĩkĩrĩke kũhũthĩka. Nĩ ũgwati mũnene mũno. Koguo ũhoro ũrĩa mwega kaingĩ ndũkinyagĩrio andũ othe na ndũbatiĩ gũkinyĩrio andũ othe. Ũhoro ũrĩa mwega ũbatiĩ gũkinyĩrio kũrĩ andũ arĩa mena ũhoro ũrĩa wa ma. Rĩu andũ mararigwo tarĩ thiora nene ndĩrauga na niĩ ndĩraigua rĩu njarĩtie hũthĩtie no rĩu andũ rĩmwe na rĩmwe no maremwo marigwo nĩ kĩ ndĩroiga.
maũndũ macio nĩ marĩa maiguĩkaga kana magĩtarĩrio makaiguĩka tarĩ ũndũ ũmwe no ti ũndũ ũmwe. Ta rĩu kwa mũhiano ũhoro wĩgiĩ roho wa ma na roho mũtheru, nĩ ũramenya nĩ kũrĩ roho wa ma na roho mũtheru ti ũndũ ũmwe. Rĩu nĩ ona rĩu hau nĩ wamaka ningĩ roho wa ma na roho mũtheru ti ũndũ ũmwe. Niĩ ndĩrona tarĩ ũndũ ũmwe. No Bibilia-inĩ handĩkĩtwo roho wa ma na hakandĩkwo roho mũtheru. No othe marutaga wĩra ũndũ ũmwe. Othe nĩ a Ngai na marutithia wĩra ũndũ ũmwe. Tũtanathiĩ na mbere mũno rĩ, nĩ gũtũtarĩria hau hanini nĩgetha ona niĩ menye na mwĩroreri wakwa nĩ njũĩ hau no igua ta tena kĩrĩa marigwo kaĩ atĩ karĩ ũkoretwo rĩu wanjia kwĩyũria wĩna ũrĩkũ. Ndambia kwĩyũria ndĩna roho ũrĩkũ. Roho mũtheru atũrĩte kuo nginya kuma kĩambĩrĩria, na roho mũtheru nĩwe wĩingĩraga mũnabii nĩgetha arathe, na roho mũtheru ndaikaraga na mũndũ hĩndĩ ciothe, aingĩraga akiumaga. Roho mũtheru kwa mũhiano nĩwe waingĩrĩte bunda ya Balamu ĩkĩaria ta mũndũ. Roho mũtheru nĩwe waingĩraga Samson akoraga andũ 1000 na hĩndĩ ĩrĩa ndigiri. Ũcio nĩ roho mũtheru. Roho mũtheru bado nowe wĩingĩraga mũnabii akaratha. Ũhoro ũcio nĩ ũcokaga ũgatunywo ũkauma kwĩ mũnabii. Roho arĩkia gũcuka kuma kwĩ mũnabii aehere, mũnabii ona rũgano rũu ũguo onake no athomire tũgĩthoma ndoĩ ũhoro ũcio. Thutha wa mũnabii kwehera, thutha wa roho mũtheru kwehera kũmwehera ũcio ekũrathaga onake no athikĩrĩirie ta ithuĩ. Haya, tondũ we tiwe ũkoragia hĩndĩ ĩyo nĩ roho mũtheru. Roho mũtheru no aingĩre, no ũkorwo tuge nĩ ũkwendaga ũgũthiĩte handũ ũrenda gũthiĩ gwĩka ungumania atũre kũgũrũ ũgaragare kwa ngari ũhũre coma. Na ngerie gwĩciria gwathiĩ atĩa. Roho mũtheru nĩwe tuge hĩndĩ ĩrĩa thĩ yũrĩte, Ngai akĩenda gũcerektia andũ amwe macerektaga na roho mũtheru, no ti matiũĩ ma nĩgetha maumĩrĩrio maini. Ta roho mũtheru nĩwe wacereire Ibrahimu kũithi nyũmba ya ithe kũrĩa kwahayagwo mĩhianano, wamũcerera akiumbũthũka kuo, akĩnja kuona kĩoneki, ona kĩoneki akĩhoka Ngai, ti agĩtĩkia Ngai. Nĩ translator nĩo matũhĩngĩcaga. Thĩinĩ wa Kĩhĩbrania gũtirĩ gwĩtĩkia, tũndiraga na kũmenya, yani kwĩhoka na kũmenya. Kwĩhoka na kũmenya. Kwĩhoka na kũmenya, okay, nĩ sawa. Nĩngũkũria hau thutha-inĩ nĩgetha menye tũtarie gwĩtĩkia rĩ na kwĩhoka ti ũndũ ũmwe. Kwĩhoka nĩ kuga nĩ ndĩrehoka mũndũ ũcio kana nĩ ndĩrehoka Ngai. Kwĩhoka yani kuiga, yani trust, naona na kwĩhokeka ndio tondũ ũrĩa kũraga kwĩhokeka nĩrĩo mũno thĩinĩ wa Bibilia. Rĩcenjagio rĩo makauga nĩ faith. Nĩ faith na faithful ti ũndũ ũmwe. Faith na kĩ? Na faithful. Faithful nĩ kwĩhokeka. Faith nĩ kĩ? Nĩ wĩtĩkio. Nĩguo wĩtĩkio. Katiguo. Nĩguo. Rĩu maũndũ macio ti ũndũ ũmwe. Ta rĩu kwa mũhiano ũngĩkorwo ũrutaga wĩra na nduthi wĩ boda boda, ũkoragwo wĩna mwĩhoko. Kĩndĩ kũhũthĩra example ĩyo, kĩhũthĩra example ĩho. Rĩrĩa ũrathiĩ ũkũnjĩraga njũke, ũgwĩtĩkagia nĩ ngũka. Nanyita ũgwĩtĩkagia nĩ kĩ? Nĩ ũgũka. No hĩ thaa ici ũguo ndũngiuga nĩ ũretĩkia nĩ ngũka. Thaa ici nĩ ũramenya nĩ njũkire. Koguo wĩtĩkio na kũmenya nĩ kĩĩ kĩ igũrũ. Ũkinyĩrĩirio hau ũguo Saitani nĩoĩ Ngai, nĩamũmenyete.
nĩ amũĩ na kũmenya mũndũ to nginya ũkorwo atĩ nĩ ũkũmũbuata no nĩ amũĩ nĩ kuuga atĩ nĩ ũĩ mĩthiĩre yake nĩ ũĩ ekagwo karakara nĩ amũĩ ndaimono nĩ cimwĩtĩkĩtie nginya ikainaina nĩguo maandĩko moigaga nĩguo moigaga ciĩtĩkĩtie nginya gĩgatĩa ikainaina nĩwe ũrabatara nĩgetha ũtigithũkanio na ndaimono ũyũ ũrabatara gwĩka atĩa kũmwĩhoka na kũmũmenya rĩu kũmwĩhoka nĩ kuuga maũndũ marĩa aroiga nĩ ũramatindĩrĩra nĩ ũramaiyũkia nĩ ũramaiyũkia nona rĩu tũgĩcoke haha he roho tũcoke rĩu haha he roho roho mũnanyita roho mũtheru hena roho wa ma roho wa ma nĩ rĩrĩ thutha wa kũigua maathani thutha wa kĩ wa kũigua maathani ũgatũmĩrwo roho ũrĩa ikara agĩkwĩra andũ enge wathiĩ kwĩ aca maathani makiugĩte ũgatũmwo kĩndũ kĩu kĩingĩre thĩinĩ waku wathiĩ kwĩhia ũkaiguo kĩririkana na kwĩhĩti wega ũcio nĩ roho wa ma nĩ tokĩragia thaniri akũheaga ũhoro ũrĩa na roho wa ma ikaraga nake njikaraga nake ndoimaga ta roho mũtheru atĩ agoka kwa matĩna roho wa ma ikaga atĩa atũranagia nawe wanyita roho wa ma nĩwe weranĩirwo nĩ Jesũ na akĩranĩra nĩ akuotaga tondũ akonania Johana 14 Johana nĩ akuotaga ta 15 Johana 14 Johana ino ibuku nĩ kwambĩte kuhana tarĩ kwamba kũhũra kona nĩ Johana nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ na ndĩ Johana rĩu nyanjie Johana icigana 14 thoma 15 twanjĩrie ha 15 nĩ kuuga atĩrĩrĩ akorwo nĩ mũnyenda rĩ mũrĩmenyagĩrĩra maathani makwa angĩkorwo nĩ mũndũ nĩendete Jesũ abatiĩ gũkorwo akĩigua maathani make twĩ sawa tũthiĩ na mbere haya 15 tuma 15 tũthiĩ 16 na niĩ nĩ ngahoya ithe witũ twarĩkia kũigua maathani tũkorwo nĩ twendete Jesũ rĩ tokũigua maathani nĩkuo kwenda Jesũ rĩ twakorwo nĩ tũiguĩte maathani nĩ akahoya baba ithe witũ nake nĩ akamũhe mũteithia ũngĩ ũraheo mũteithia tondũ nĩ ũiguĩte maathani angĩkorwo mũndũ nĩ ahetwo ena roho na ndaiguĩte maathani roho ũcio aticarie nĩ wao toti wa Ngai nĩguo angĩkorwo ndũiguĩte maathani na wĩna roho nĩ ũgũcaria roho ũcio nĩ wao itanakwĩra nĩ wa Saitani nĩguo thutha wa kũigua maathani nĩguo Jesũ arahoya atĩ mũigua maathani nĩ ngahoya baba amũhe mũteithia ũngĩ nĩ ngũhoya ũngĩ aikarage na inyuĩ tene na tene tondũ roho mũteithia ũrĩa arĩ kuo tene ndaikaraga na inyuĩ tene na tene okaga kũrĩ andũ amwe kiumaga rĩu ũrenda nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩrenda gwĩkĩrwo haha ũrĩa ũgũka arĩikaraga na inyuĩ tene na tene oigua hakĩrwo atĩ arĩikaraga na inyuĩ tene na tene nĩ kuuga hararĩ na ũngĩ ũtaraikaraga tene na tene aikarage na inyuĩ tene na tene tũthiĩ 17 na nĩwe roho ũrĩa wa ma etagwo atĩa roho wa ma tũthiĩ na mbere ũrĩa ũtangĩhota gwĩtĩkĩrwo nĩ kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ tũracoka 15 nĩ arĩa mataiguĩte maathani nĩo kĩ kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ koguo mũndũ ũtaiguĩte maathani roho ũrĩa Jesũ aratwĩrĩra ndangĩamũkĩra ũyũ roho wa ma ndangĩamũkĩra
Urutaiguite ki? Maathani. Ngikorwo nduiguite maathani na wina wake. Ti roho wa ma. Ni ukuruta ni ukumenya kuria urutite. Haiya. Naona? Na niwe roho wa ma uria utangihota gwitikirwo ni kirindi. Niki? Roho aragikwira tiga koia. Aragikaraga akwira tiga nocio. Tiga na mukawene. Akirigwo arakwira roho cio. Roho cio ni rona tangitikirwo ni mundu muregi watho. Muregi watho akire kirindi. Ndakore ndagitikirwo. Ni ritira rika ritira ri. Tuthi na mbere. Thii na mbere. Aha, twi hau B. Ni gukorwo gitiuma gitimui. Aha, gitimuonaga. Ni gukorwo gitimuonaga ona gitimui. Inyuĩ ri ni muramumenya ni gukorwo ni atwire ona inyuĩ na ni akamuikara o ngoro-ini thiini. Koguo ni mari nake bado. No ndari in that level. Ni ukaroka kuongererwo. Koguo aroka kuongererwo kuri andu aria already menaki mena kiria mahingitie maathani. Icio ni roho wake. Nicio ni roho wa ma. Ni roho mutheri no wake. Utuma munabii ke atia? Athiome. Arathe. Ni uri utumaga. Uria watumire ndigiri arie ta mundu. Ti roho wa ma. Ucio ndi tuwetagwo roho wa ma. The spirit of truth ingira mundu anjia gwathika. Na the spirit of truth niyo yeranirwo nginya ni anabii ni goka. Yokaga niguo twikagia ate nigetha atiriri ndurika ici ciratuonia ati itiri maathani-ini no ciena roho ii reke twambe tucikume. Azoka Ezekiel 34. Ezekiel 34. Ezekiel ri ati he mundu raugire ati maundu ma ndiraruta ku. Ni mundu ota ndendi mwirahuru ndirora ndamira rogu. Wati ati mundu ota gwiciria ati tiria ndiko ndirarora tuguthoma ona maithe tutakenjetie kwaria maundu maria kweli tutianjetie riu tugikora tumandikite ane tuthiaga uguo akora riri tukingira ndereti o muthi tukauga ni video ingireka atia iguka niguo tukuingira ndereti yake o muthi ugikoraga uguo tondu riu ningi niguo horo uria wambia haha ri ningi ndukiri mwega ningi makiria ndi Ezekiel thoma 34 ino haha niho ndi kana thoma 36 niho ndi 36 thoma 26 ndikuruke haha 26 26 ni 26 urathi wa roho urathi wa iti umanite na roho urathi wa kuga roho ni agoka. Okay, irauga atiriri ona ningi ni ngamuhe ngoro ingi njeru ona ndimwandikire roho ungi mweru ona ndimwikire roho ungi mweru thiini wanyu na ndimwehererie ngoro iria nyumu ta ihiga imume miri-ini yanyu njoke ndimuhe ngoro ingi njororo ta nyama. Tuthi 27 ni gwikira ngamwikira roho wakwa thiini wanyu ndume murumagirire irira cia watho wakwa na mumenyagirire matuiro makwa ma cira. Koguo tiriri mumekage gitumi kia Ngai arehe roho niki ni roho ena bata kana ni maathani mena bata? Ndona tari maathani mena bata tondu roho oka nigetha tuhote guthiana na maathani. Koguo roho kaga gutuhuthiria ti maathani meherio miri tunyite maathani timo mari mathogo uguo kuhunjagio ngoro niyo yathogagwo itie gukorwo inyumu ta ihiga niguo uguo kana niguo ni maathani marathogwo aca ni ngoro ati riu hutagio githeri mutumia wene hutagio githuri uiguo tondu weritwo ati ndugatharie ni hari to hai riu kiro wikage atia hutagie githuri ni maathani marathogwo kana ni ngoro citu iraturwo itige gukorwo ci nyumu. Koguo he undu maathani marekwo aca nigetha
tuhotage kurumirira ki tondu mathani maria Ngai athondekire me perfect 12:6 Thaburi koguo ri purpose ya roho ri niki Thaburi purpose ya roho ri nigetha tuhotage gubuata maathani no ngikorwo wina roho na ndubuataga maathani roho ucio ni okite kweli asa no ngikorwo wina guo no uragamba no wa saitani na nikio haria Jesu arauga atiriri arakwira ni gutiriri ndakumenya ni ndakunda ndida kumenya nginya na maritwa maku 12:6 Thaburi 12 ino neho turi twanjiri 6 yurauga atiriri ciugo cia Jehova ni ciugo thuranire itherete ta fedha iria ithereirio kirugu ritwa ndio kundeithia rega kirugutiro-ini ikanyururuka thi ikanyururuka thi fedha ikambatio maita 7 njokere ngito ndatondoira ciugo cia Jehova ciugo cia Jehova ni ciugo thuranire itherete ta fedha iria ithereirio kirugutiro-ini ni sawa ikanyururuka thi haria fedha ithereirio fedha ikambatio maita 7 era marigwo roiga yakwira iga atia tuthome tathoma kana wanjira Thaburi cigana thoma Thaburi cigana niguo ndewe ni hau 12 kwanjia 6 Thaburi ni ibuku ririku Thaburi ni Old Testament Thaburi tuwe cigana 12 ni kuhumburia ndiui ciugo cia Ngai ni ciugo thuranire itherete ta fedha iria ithereirio kirugiro-ini kirugutiro-ini nitwa ni kirugutiro-ini ikanyururuka thi fedha ikembetio fedha ikembetio maita 7 gutherio maita 7 gukembio ndio gutigirwo ni yahinywo wega yatherio wega igatherio maita 7 no kiugo Ngai kihana kiugo Ngai ni pure ko Ngai ndagikorwo yani Ngai agikiheana kiugo giake akorwo agithereti uguo agicoka ati aikara ngione tigikinyaniru kana ithuĩ tuikarange tuone kiugo kia Ngai tigikinyaniru by the way agikorwo Ngai we mwenyewe ni agithimite akona ni githeru urona atia Ngai mwenyewe ni agitheretie agigathera ithuĩ turona tukina giko korwo watho wari mukinyaniru igwe mundu akiuga uguo ndore riri ni watho tari mukinyaniru kana ni mundu wagire kufuata ni wari na thina ni watho kana ni mundu no tari mundu na nikio hare watiriri ni akaheo ngoro njoro ta nyama iria yaihiga imume thiini wake bisaga ko twanyita uhoro wigie roho wa ma na roho mutheru na haria mbere niho tukwaritie uhoro wigie uhoro mwega na uhoro wa ma kinyite wega rire tuguikara kana riria tuguthie kuheana uhoro mutabarire mwega ubatie kwamba kuheana na uhoro wa ma ucoke uheane uhoro ria mwega ni ati ndenda kuuga uhoro ria mwega ni injiri ni uira niguo twetaga uira uhoro wa ma ni watho tondu ni ukawerwo atiriri ndubatie kuiya ndubatie gukorwo wi muragani ndubatie kuhura umaraya watho ni wa kugiria atia gwika maundu macio riu kiruria atiriri na tondu ni ndirekite uguo ngwika atia tondu ndirehitie uguo
Ũkerwo atĩrĩrĩ ũgatwarwo he injiri rĩu na ndũgacoka gwĩciria maũndũ marĩkũ macio nĩ ũgũthera. Ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa mwega. No ũhoro wa maĩ nĩguo wĩruo nĩguo turithagia mũndũ tondũ nĩguo gũtigithagia mĩtugo yaku. Ũhoro wa ma nĩguo ũtaragĩria nĩgetha kũmenyeke nũ ũkũigua ũhoro ũrĩa mwega. Kwa mũhiano na nĩkĩo andũ matarĩ manyita Jesũ, injiri ya Jesũ yokire gũthiĩ kũrĩ andũ arĩa mena ũhoro wa ma. Injiri ya Jesũ ti ya ndũrĩrĩ. 15:22 Mathayo. Injiri ya Jesũ na ndĩkwenda ũnyite wega. Injiri ya Jesũ nĩ ũhoro ũrĩa mwega. Na ũhoro ũrĩa mwega ndũheagwo andũ othe. Ũheagwo andũ arĩa mena ũhoro wa ma. Ũtanathoma twĩ gũkũ tunapungira producer tu ena haha. Tũngĩigua gwĩ nja tume yaro nyite wega tume nja gasini kau gakorwo nĩ gathiĩ ũguo nĩ gathira. Twĩrwo uge producer twĩre atĩrĩrĩ kana we uge atĩrĩrĩ nĩ tũcokei tũrĩkie. Ũrera inyuĩ tuma na inyuĩ no ũkorwo ũrera andũ arĩa me kũu nja kana nĩ andũ arĩa me nja no moima thĩinĩ nĩmekũmenya harĩa twauma. Rĩu hau nĩho injiri ya Jesũ ĩta-understandagwo. Jesũ nĩwe injiri ya Jesũ nĩ hau ũguo nĩ tũcokei. Koguo Jesũ ararĩria mũndũ woima thĩinĩ. Jesũ ararĩria mũndũ ũĩ gũtharia nĩ ũru no nĩ gũtharagia. Jesũ ararĩria mũndũ ũĩ kũraga nĩ ũru no nĩ akorwo akĩũraga. Koguo nja akĩrwo nĩ coka thĩinĩ. No Jesũ ndararĩria mũndũ atĩ nĩ mũragani no ndoĩ kũraga nĩ ũru. Na nĩkuo mũhiano nĩ example ndĩrahũthĩra. Yani Jesũ ararĩria mũndũ ũĩ watho no nĩ arawagarara akerwo coka watho-inĩ. No ndararĩria mũndũ ũngĩ o wothe ona ũmwe. Koguo Jesũ gũtirĩ njĩra ya Jesũ ya kũhonokia ndũrĩrĩ. Gũtikoragwo. Gũtirĩ kĩ njĩra ya Jesũ ya gũcokia ndũrĩrĩ ya kũhonokia ndũrĩrĩ. Gũtirĩ. Ũbatiĩ kwamba gũturwo nĩ watho ũtige gũtuĩka ndũrĩrĩ tondũ mũndũ ũrĩa waigua watho nĩ atiga gũtuĩka ndũrĩrĩ. O ndũrĩrĩ twĩrĩga gũthoma tukona atĩ mũndũ ũrĩa ũkarũmia irĩra ndakanarekwo oige niĩ ndĩ wa hana ta rũhonge rũngĩ kana ndĩ wa kũngĩ thĩinĩ wa Isaia 56. Ndũbatiĩ kuga wĩ wa kũngĩ angĩkorwo nĩ ũrũmĩtie watho. Koguo watho nĩguo ũgũtuaga we ti ndũrĩrĩ mbere ya Ngai ti Jesũ. Tondũ Jesũ ndangĩkwarĩria nĩguo. Jesũ ndaranagĩria nawe ũtarĩ watho-inĩ. Jesũ okaga kwarĩria andũ arĩa moĩ watho peke yake. Koguo angĩkorwo nĩ ũrenda kwaranĩria na Jesũ gera kũ kwĩ watho. Wagera we watho-inĩ ngũmakie. Wagera kwĩ wagera watho-inĩ. Thĩinĩ wa watho gũtirĩ kujeni kwa Yesu. Injiri ya kujeni kwa Yesu nĩ ya Saitani. Injiri ya kwĩra andũ ũkai kwĩ Jesũ nĩ ya Saitani. Ũka kwĩ Jesũ ndũkarege. Na nĩ ĩhunjagio nĩ kanitha ciothe. Ũkai kwĩ Jesũ. Ngoria atĩrĩrĩ mũcirika kĩnjũige mũcirika ndĩhũthĩrĩte mũcirika kana ndĩhũthĩrĩte ng'ondu. Ng'ondu na mũrĩithi nĩ wethaga ũngĩ.
nĩ mũrĩithi wethaga ng'ondu we ũgĩthi kwĩ Jesũ nĩ Jesũ wagwĩtire kana nĩ wethire Jesũ ndererwo atĩ thika mwethe ĩyo nĩ era kana ti era it is a very big error ng'ondu ĩngĩetha atĩa mũrĩithi ng'ondu nĩ kũigua wĩigua mũgambo wa mũrĩithi ĩkaigua nĩ mũĩ gũthiĩ haha ũguo already nĩ okire kũmĩetha ĩgakuhĩrĩria kana ĩkania kana ĩkani kana ũraigua nĩ okire haha rĩu ng'ondu ĩkaigua mũgambo wa mũrĩithi ĩkauga hĩndĩ haha already mũrĩithi nĩ okire nanyita no ti atĩ niĩ rĩ nĩ hĩndĩ ndĩrarĩithia tũgondu atĩ rĩu nĩ ng'ondu ũranjetha kũrĩa athire nĩkĩ Jesũ oigire atigire ng'ondu agĩtiga cihingĩra agĩthiĩ gwetha ĩrĩa ĩmwe yũrĩte nĩguo nĩguo gĩte agĩthiĩ gwetha kana ĩgĩthiĩ kũmwetha agĩthiĩ we mwene gwetha ĩyo hau kũhingĩrwo nĩ ha hau atigire ahingĩra nĩ kiugo-inĩ nĩ atĩ cio ũhoro-inĩ agĩtiga airigĩra wega ũndũ itangiuma ũhoro-inĩ agĩthiĩ gwetha ĩrĩa ĩrarĩ ũhoro-inĩ no nĩ ĩroimire kweri tondũ tigũthiĩ atĩ athiĩ gwetha ĩrarĩ kiugo ĩrora koguo nĩ wĩ maathani koguo atĩrĩrĩ ng'ondu ĩno nĩ ĩroka kwĩrwo atĩrĩ rĩu nĩ ũkũrekerwo nĩ ĩrĩa iguĩte ngoro yakua biũ nĩ rĩu ĩrĩa ũrĩa ũkũrekerwo cokerera maathani kũu nĩkuo gũcoka rũũru-inĩ kũu nĩkuo gũcokio rũũru-inĩ rĩu rĩ angĩkorwo gũcoka rũũru-inĩ nĩ gũcoka maathani-inĩ mũndũ rĩrĩ ũngĩmwĩra atĩa coka maathani-inĩ mũndũ ũtarĩ wakorwo maathani-inĩ ũngĩmwĩra atĩa coka maathani-inĩ ũngĩmwĩra kiugo kĩu ũrakĩramwĩra ũkũmwĩra acoke atĩa na ndamoĩ na nĩkĩo kiugo kĩu kĩrapply kũrĩ andũ arĩa tũmoĩ maathani coka kĩ mũciĩ coka mũciĩ nĩguo gũcoka maathani-inĩ koguo ndũngĩkorwo ũranĩria ndagĩkorwo ararĩria tarĩu Jesũ akiuga agĩkuĩte akauga mwĩrĩtwo watho-inĩ atĩrĩrĩ mũtikanoragane tiguo Mathayo ĩrauga Mathayo 5:21 na nĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ ũrĩa ũkarakarĩra mũrũ wa ithe nĩ agatuĩka wa gũcirithio nĩ kĩama koguo Jesũ ararĩria andũ arĩa moĩ ndũbatiĩ kũũraga kana arĩa matoĩ arĩa moĩ no nĩ gũkuti watho ũmwe ararĩria ũhoro wĩgiĩ watho wothe mũndũ ũrĩa ũĩ watho nĩwe okire gũbundithia watho yani ũyũ okire gũbundithia injiri yani mũndũ ũrĩa ũĩ ũhoro wa maĩ nĩwe wokire kũheo ũhoro ũrĩa mwega wĩgũtũ rĩu 24 o 15 22 nĩ ũrutire Mathayo 15:22 nĩ hodĩ rauga atĩa na rĩrĩ mũtumia Mũkaanani nĩ kĩ Mũkaanani nĩ mũndũ ũrĩrĩ kana nĩ Mũisiraeli nĩ mũndũ ũrĩrĩ na rĩrĩ mũtumia Mũkaanani akiuma ndere-inĩ icio akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ njiguĩra tha Mwathani wee mũrũ wa Daudi mwarĩ wakwa nĩ anyitĩtwo nĩ ndaimono ũũru na ndĩkoiga mũndũ ũcio nĩkĩ nĩ ndũrĩrĩ nĩ Mũkaanani nĩ kuga mũndũ ũcio ndarĩ watho-inĩ no nĩ arĩ na kuru ya ũhoro ũrĩa mwega atĩ mũrũ wa Daudi nĩ agoka ahonie thĩ ena kuru ĩrĩkũ arauga njiguĩra tha we mũrũ wa Daudi nĩ ena kuru koguo nĩ arĩ amenya tondũ ti mũndũ wa mũndũ ũcio atĩ nĩ mũrũ wa Daudi nĩ tondũ nĩ aiguĩte kĩ ũhoro ũrĩa mwega kana ũhoro wa ma aiguĩte ũhoro ũrĩa mwega mũrũ wa Daudi nĩ agoka kũhonia thĩ ũhoro ũrĩa wa ma kĩrĩ ndũkaiye ũrĩa batiĩ gwĩka nĩ watho ũcio ndoĩ no aroka gũtaku kĩ direct arenda gũthiĩ kwĩ direct kĩ ũhonio-inĩ wa Jesũ na nĩ abatiĩ anga ndabatiĩ tondũ wa mbere nĩ aiguĩte watho aca abo hũndĩ hau ũtanathoma ndoka nĩ ũrathoma ũmũthĩ ũyũ kwĩ mũndũ wĩciragia atĩrĩrĩ kana kwa mũhiano no wĩcirie atĩrĩrĩ ũngĩgĩa hinya ũrĩa ũkonanagia ũngĩthiĩ gũkĩria cionje taũni no wĩcirie ũguo ũngĩkorwo wĩ ndungata ya Saitani tacokera rĩngĩ hau atĩ
no wĩcirie atĩrĩrĩ atĩ ũngĩgĩa hinya ũrĩa ũhonanagia ũngĩthiĩ taũni kũhonia andũ ũkĩrie cionje ũngĩkorwo wĩ ndungata ya caitani nĩkĩ na niĩ reke ngũrie nĩkĩ nĩ tondũ atĩrĩrĩ mwene thĩ nĩoĩ me kũu nĩoĩ ekũmaigĩte kũu nĩkĩ niĩ ngũcokerie nĩkĩ gĩtũmi makorwo me hau kĩũria igũrũ wa kĩu nĩ ũgwetereirwo mahonie ngoria atĩrĩrĩ rĩrĩa ũngĩthiĩ kũmahonia ũraruta hinya kwĩ Ngai nĩguo wĩ ndungata Ngai ũkũhonanagia ũraruta hinya kwĩ Ngai ũrenda kuga Ngai ndauma na ũndũ wa kũmahonia direct ũrate kũhũthĩra mũndũ we kaĩ ũrahucika iti kuga ũroiga we ũrahucika nakĩ ta njĩra nĩkĩ gĩtũmi kĩa mũndũ ũcio akorwo hau tondũ ũngĩmũhonia no ũkorwo wĩ ndungata ya caitani ũndũ ũrĩa andũ matarĩ mamenya haya atĩa nĩ tondũ wa atĩrĩrĩ ndũnamba gũkinyĩra gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũmĩte Ngai amũige hau na Jesũ gũtirĩ mũndũ ahonirie atakinyĩrĩte atakinyĩrĩte ũhoro wake gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire Ngai mwene thĩ amũige areke aikare hau nĩ kĩrĩkũ rĩu gĩthomere andĩko rĩu tũgũthoma ti ta rĩngĩ mũndũ ũcio angĩũkĩrio angĩũragaga andũ igana o mũthenya tota rĩngĩ nĩkĩo tuĩtwo gĩtumumu kana kĩonje haya ti ta rĩngĩ angĩũkĩra hau ũguo angĩamba kuoya gũtue ngĩ toko nĩkĩo tuĩtwo kĩonje kana gĩtumumu haya mũndũ ũngĩ tuge arenda hinya tuge hinya atĩ wa ũndũrũme no angĩheo ndangĩhũthĩra harĩa habatiĩ Sidwe no nĩguo we ũkĩmũigĩrĩre moko atĩ umĩrai mũndũ ũrĩa wĩna mahitaji na ũkena ũnyitĩte mbaca no he mũndũ ũrenda hinya ũcio na Ngai no amba wakinyĩra Ngai aũrengete nĩkĩ hinya wa ũndũrũme no wakinyĩra arengete wake wakinyĩra niĩ ndindahonania rĩu ti ũguo wĩ mũnabii atĩ rĩu wĩ mũndũ wa kũhonania no wakinyĩra mwĩroreri nĩ wakinyĩra nĩkĩ mũndũ ũcio ekũrengetwo nĩ hena gĩtũmi kĩa watho mũndũ ũcio akorwo atarĩ na hinya wa ũndũrũme haya mwĩroreri nĩ wathikĩrĩria ũhoro ũcio nĩ hena gĩtũmi kĩiganu tanyitana ũnyite wega nĩ hena gĩtũmi kĩiganu kĩa Ngai gwĩka ũguo kũringana na watho haya thoma Mathayo 15 ugĩtwo J24 nake agĩcokia akiuga ndiatũmirwo kũrĩ andũ angĩ ndiatũmirwo kũrĩ andũ rĩu ndoria atĩrĩrĩ kiuria gĩkĩ kiugo gĩkĩ Jesũ aroiga ahunjia magĩkuaga atĩa Jesũ hau arĩ mũrĩu Jesũ arĩ mũrĩu hau Jesũ rauga atũmirwo kũrĩ andũ othe hau thĩinĩ wa rĩandĩko rĩu aca arauga atĩa nake agĩcokia akiuga ndiatũmirwo kũrĩ andũ angĩ ndiatũmirwo kana ndatũmirwo ndiatũmirwo kũ kiugo kĩu ũrathoma wega ndona ndiatũmirwo kũrĩ andũ angĩ tiga o mbũri iria ciũrĩte cia nyũmba ya Isiraeli yukai na zina gũkũ ndĩ wathomerwo watho ũkauga nĩ wa Isiraeli no wĩ wa Jesũ shaitani ũyũ ndamba ndamwĩta ũguo shaitani ĩtikũmũhĩngithia shaitani nĩ kuga mũhĩngithia nĩkĩo augire Jesũ augire atĩ coka thutha wakwa shaitani nĩ kuga nĩ ũrahĩnga mũhĩngithia nĩ ti mũhunjia ndagĩta shaitani
Haya Shaitani nĩ mũhĩngithia. Ĩni. Shaitani akĩrĩ main wa kũhĩngithia andũ maume watho-inĩ. Koguo na mũndũ ũhĩngithagia andũ nĩ Shaitani. Ĩni. Akĩkio tũtũrire tu Shaitani Lucifer. Etirwo Shaitani mũhĩngithia. Tondũ rĩu agati ndũkũkua. Na me Jesũ no nginya akue. Agĩtwo Shaitani coka thutha wa Shaitani. Ti kuga atĩ nĩ Shaitani Lucifer. Ndetirwo Lucifer. Mwatirwo Lucifer. Twana nĩ nyoni na kanua. Mugete etirwo Lucifer. Coka thutha wa Shaitani. We mũhĩngithania. Nĩ kuga we mũhĩngithania. Ĩni. Yukai na tina gũkũ ndĩ. Nĩgĩ? Reke moke. Tondũ rĩrĩ ndamenya hau. Ndamenya mũthĩ. Atĩa? Shaitani nĩ mũhĩngithania. Nĩ kuga mũhĩngithania. Rĩgĩtaũrwo nĩ kuga mũhĩngithania. Ĩni akĩrĩ kuga mũhĩngithania. We mũhĩngithania. Ini Shaitani atũhĩngaga tume watho-inĩ. Na already na rĩu already ena hunji yake arĩa mahĩngaga andũ maume watho-inĩ. Mwĩroreri, we wĩ Shaitani, we mũhĩngithia andũ. Moime kũ? Haiyai. Tũthiĩ na mbere na gũthoma. Atĩ marahĩngwo maume kũ? Watho-inĩ. Watho-inĩ. Ĩyo nĩyo main ya Shaitani. Kũhĩnga andũ maume kũ? Watho-inĩ. Tondũ watho-inĩ nĩguo. Koguo ũngĩona mũndũ tuge arahũrana na watho nĩ Shaitani. No ti Lucifer. No main wao nĩ Lucifer. Ũrĩa rĩu twĩtaga kĩ? Nĩwe kingi wao wahĩngĩcithania. Maathani nĩ mohingũro cia kũhingũra matu-inĩ. Rĩu rĩ ndĩrenda ũrore wega. Jesũ rĩ aramwĩra ndiatũmirwo kwĩ andũ angĩ. Rĩu nĩguo ndĩũria atĩrĩrĩ, Shaitani ici rĩ cikĩragĩria andũ kũ igatwara kwĩ Jesũ? Jesũ arauga kĩ? Ndiatũmirwo kũrĩ andũ angĩ. Tiga kĩ? Mbũri ĩrĩa ĩmwe tu yorĩte. No agweterwo watho. Ũkoiga warĩ wa Isiraeli no Jesũ nĩ wanyu. Atĩa? Kweli. Na Jesũ na watho nĩ ega? Nĩ kĩndũ kĩmwe. Mũndũ nĩ mũitũ. Nĩ Shaitani. Aya. Mũhĩngĩcithania. Wa gĩthomo nĩ etana Shaitani. Rĩu kũrĩa ndataũkwo Shaitani nĩ kĩ? Mũhĩngithania. Abo nyitĩrĩra hau. Abo tiĩ ndũkũmbeka kũrĩkia rĩndĩko rĩu. Thiĩ Johana 5:46 na 47. Johana na producer itũ nĩ wetagwo Johana. Haya. Johana. Cigana? Johana 5:46 47. 46 46 47 47 46 47 na 47 yeni. Aya. 46 irauga atĩrĩrĩ. Amu mũngĩtĩkĩtie Musa niĩ mwanjĩtĩki. Amu mũngĩtĩkĩtie Musa koma niĩ mwanjĩtĩkia komenge tondũ nĩ ũhoro wakwa andĩkire. Musa andĩkire ũhoro wao wa Jesũ. Nĩ Jesũ ũraria ciugo icio. He handũ Musa agwetire Jesũ. Haleluya. Amen. No hatirĩ handũ andĩkire kĩ? Jesũ. Hatirĩ handũ agwetire. No Jesũ ĩ arauga unaona ũhoro ũcio wandĩkagwo nĩ Musa. Nĩ ũhoro wakwa andĩkaga. No nĩ ruge thũkĩtie. Musa nĩ andĩkaga wrote of me. Ti about. Wrote of me. Andĩkaga ni. Tũthiĩ na mbere. Haya. Musa hatirĩ handũ andĩkĩte kĩ? Hatirĩ handũ agwetete atĩ Jesũ. Akĩringanga kana ya Galili. Haya. Nĩ rwamenya Musa andĩkaga ũhoro wa Jesũ. Andĩkaga Jesũ. Nĩ rwamenya ũguo? Asa no mũthĩ Ngai nĩ andeithia nĩ ndamenya. Atĩa? Atĩ andĩkaga ũhoro wa Jesũ. 47. No rĩrĩ akorwo mwĩtĩkĩtie akorwo mũtiĩtĩkĩtie mohoro macio we andĩkire. Angĩkorwo ndwĩtĩkĩtie mohoro marĩa Musa ekire atĩa? Andĩkire. Niĩ ciugo ciakwa mwagĩciĩtĩkia atĩa? Koguo no hote gwĩtĩkia ũhoro wa Jesũ ũtambĩte kũigua wa Musa
kuringana na kanua ka Jesũ rĩoiga. No nginya wambe wĩtĩkio wa Musa. Ciugo ici nĩ cianyitana na harĩa atĩ ndokire kũrĩ andũ angĩ tiga ũrĩa marĩirio nĩ Musa kana Isiraeli matiarĩirio nĩ Musa. Kũu mũndũ wambĩte kũigua Musa nĩ ũiguaga ũũ. Jesũ. Nĩ ndĩroiga. Aho nĩkĩo ũrandora ta nĩ ndĩroiga. Ndũĩ nĩ ũrĩa ũhoro ũcio ũraingĩrana wega piũ. Ingĩ gũthomera basi ingĩ ithatũ ciroiga ũguo no ciothe nĩ ũthomaga no ndũĩ nĩguo ciugaga. No gũthomera ingĩ ithatũ. Atĩrĩrĩ, ndũĩ mũrũri no ende kũigua. Ka tũtangĩthoma. Atĩrĩrĩ, ndũngĩigua ndũngĩigua Jesũ ũtambĩte kũigua Musa. Tondũ nĩ ndoiga. Aca. Na Jesũ nĩ ũreyugĩra rĩu ndiũĩ kana rĩu ndiũĩ mũhunjia arenda kũgereria mũcirika kũ. Atĩ we no tũigue tũtagerete kwĩ Jesũ. Tũtagerete kwĩ Musa, tũigue Jesũ tũigue. Na nĩ andũ othe ahonoku. Makorwo maiguĩte Jesũ no matiiguĩte Musa. Kũu kĩhonoko kĩu ũguo andũ nĩ macokere. Andũ nĩ macoke kũhonoka. Andũ nĩ mahonokere rĩngĩ. Ndũĩ atĩrĩrĩ, mwarimũ, nĩ tugire atĩrĩrĩ, ona kaboro ũtabe ndũĩ twarie kanini ti kanini twarie ona kaboro ũrĩa tũkwaragĩrĩria ũmũthĩ rĩ tũthondekere mũthenya ona kaba twarie bandũ ũndũ mũnini ũũ ũnyitĩke no amba we wanyita haku atĩrĩrĩ ndũngĩigua Jesũ ũtambĩte kũigua ũhoro ũrĩa Musa andĩkire na ũtambĩte kũigua Musa tanyonia mũndũ tanyonia rĩrĩ kanitha ĩmwe tu yamba kũrutana ũhoro wa Musa ũtambĩte kũigua ũhoro wa Jesũ nĩgetha ũnyite wa Jesũ wanyonia ĩmwe tũthiĩ tũkaroka kuo mĩrori kwanyu nĩ kũrĩ wanyonia ĩmwe tu ndũtũroke andũ mugaga atĩ mũndũ ũcio ndathiaga kanitha rĩu nĩ ngwanjia gũthiĩ akakorwo nĩ kũrĩ mwĩroreri nĩ kũrĩ kanitha wambaga kwaria ũhoro ũcio wa Musa ũtambĩte kwĩra ũhoro wa Jesũ ũtambĩte kwĩra ũhoro wa Jesũ ũkerwo kũragana nĩ kũũru kĩ maathani mothe na ndũrĩ wagweterwo Jesũ njigua kunja kwa Yesu na nũĩ kanitha ĩngĩrutana ũguo tĩ kũragana nĩ kũũru kĩ ũguo Jesũ oka kũmwĩra rĩu nĩ ngũkũhonokia nĩ hau hangĩ mwatigia nĩ hagwa ndigĩra rĩu twendaga gũthiĩ gũfixwo kwĩ Jesũ ndũngĩhota kũigua Jesũ taiguĩte Musa na Musa to Musa Musa nĩwe waku ũkuĩte ũrutani wa Ngai atĩ nĩ twathoma tũtithomete Musa nĩwe ũkuĩte ũrutani wa Ngai ũngĩenda kũmenya Ngai ũbatiĩ kũũria Musa ũngĩenda kũmenya mĩthiĩre ya Ngai ũrie ũ Mutha atĩ na tondũ nĩagĩtĩkĩrĩkĩte harĩ we akĩmuonirie mĩthiĩre yaku ũrĩa ĩtariĩ Ngai akĩonia Musa onirie ũ Musa mĩthiĩre yao yake ũrĩa ĩtariĩ ũcio nĩ mũini wa rwĩmbo ũcio nĩ mũini wa rwĩmbo ũtanyitĩte kuma hau ũguo guthũka kĩndũ gwĩtagwo ndari namba ndari rĩa kaigana ndari nĩ rĩa kana thĩinĩ wa Bibilia gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ gĩkũrũ gĩa tene nĩ ndari nĩ rĩa kana ndũgĩthometwo 12 nĩ honde kwanjia gwĩka atĩrĩrĩ Musa ndũĩ he hĩndĩ ya Musa ekire ũguo ndaumire na thibora kwa Jethro nĩ athire ũguo akĩcemania na kairĩtu kamũkuci akĩhikia etagwo Thabis na gũthiĩ ngoĩte ũguo nĩ athire ũguo akĩhana ta aragapenderea nĩ watho nĩ ũgirĩtie na bado nĩ ekire aingirie kamũkuci na mũkuci ti andũ amwe arĩa ti rũrĩrĩ rwa Isiraeli yani na nĩ werĩtwo ndũkana mũndũ ndakanaikie ndũrĩrĩ Ngai akiuga ndũkanahikie ndũrĩrĩ nĩ tondũ andũ matiganaine andũ bambe manyite andũ matiganaine ngoro cia andũ itiganaine he mũndũ angĩhikia mũtumia mũrogie korwo nĩ arogie nake no kũjoinia anjagie kũroga andũ matihanaine he mũndũ ũngĩhikia kairĩtu kuma kwa rogi kairĩtu kau gacenjie gatigage kũroga na gathiage kuga kwao kũroga ti wega no rangi maũndũ mau merĩ no ũhikanie kwa rogi arogi acio magũcenjie
no ũhikanie kwa rogi ũcenjia rogi acio andũ matihanaine koguo ĩ watho kĩheanwo ũheanagwo na njĩra ya thĩ koguo no kũheanirwo ndũkanagerie kũhikania kwa ndũrĩrĩ gũtingĩrwo ũtarĩrie ũguo tondũ kũheanagwo na njĩra ya thĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio mũhũthũ ĩ ũcio ũngĩthiĩ ũgarũrwo ĩ nĩyo gũtũma kwĩrwo gũtikanahikanio kwa ndũrĩrĩ nĩgetha mũndũ ndakanagarũrwo ngoro ahoe mĩhianano hau ndanyita no he mũndũ ũngĩkorwo no ahikanie kwa ndũrĩrĩ mena mĩhianano atũme mĩhianano ĩyo ĩthire rĩu Musa arĩ ũmwe wa ngoro iria angĩhikania kwa ndũrĩrĩ agarũre ndũrĩrĩ kana okorwo ndekũgarũra ndũrĩrĩ acio ũyũ ahikia ariganĩrwo mĩhianano ĩrĩa tũraga hoyaga ariganĩrwo koguo Musa nĩ special koguo aya matiramenya atĩrĩ Miriam na Harũni matiakũranaga rĩu ũyũ no ahikanie kwa ndũrĩrĩ na ti thĩna tondũ nĩwe ũcio mũndũ rĩrĩ nĩwe ũkũgarũrũka ti Musa ũkũgarũrũka nĩanyita gĩtũmi kĩa ũgirio kũhikia ng'ania mwĩrore-inĩ waigua ũhikanie kwa ng'ania nona gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ ni ndanyita kĩa Ngai piũ hatieretheirwo nĩ nderethera kũringana na ũhoro ũrĩa Ngai ahete kĩnderetheirwo rĩu twanjie verse 1 Musa Harũni na Mariam nĩ manjĩirie gũkĩra Musa nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio nĩ aigĩtie mũkuci Ngai akiuma igũrũ agĩũka akĩmera aigua ũhoro wakwa ũrĩa ngũmwĩra angĩkorwo nĩ harĩ mũnabii thĩinĩ wanyu ndĩmwaragĩria na kĩroto na kĩoneki aja ithano rĩu nĩ ndarĩirie ndari 12 aja ithano twanjirie haha ithano nake Jehova agĩikũrũka arĩ gĩtugĩ-inĩ gĩa itu akĩrũgama mũromo-inĩ wa hema ĩyo agĩĩta Harũni na Miriam nao erĩ magĩthaitha nao erĩ magĩthiathia harĩ Jehova tũthiĩ na mbere agĩkĩmera atĩrĩ rĩu ta iguai ũhoro wakwa ũrĩa ngũmwĩra ũcio nĩ ũraria nĩ Jehova ndigwĩciria nĩ cũcũ wa mũndũ kana guka kana kĩ aca ũcio nĩ Ngai we mwenyewe mũndũ wake na igũrũ nĩ ũraria agĩkĩmera atĩrĩ rĩu ta iguai ũhoro wakwa ũrĩa ngũmwĩra hangĩkorwo nĩ harĩ mũnabii thĩinĩ wanyu rĩ niĩ Jehova niĩ mwene nĩ niĩ ngĩmenyithagia ngemenyithagia harĩ we nĩ ũndũ wa kũmuonia maũndũ arĩ toro na ndĩmwarĩrie na kĩroto koguo mũnabii aragĩrio na kĩroto na kĩoneki tũthiĩ na mbere 7 no rĩrĩ ũhoro wa Musa ndungata yakwa ndũtariĩ ũguo Musa ndaragĩrio na kĩroto na kĩoneki nĩ Ngai ũroiga niĩ Musa ndũhana ũguo ta nabii ũcio nĩ mwĩhokeku mũno thĩinĩ wa nyũmba ya andũ akwa othe ũcio nĩ mwĩhokeku mũno thĩinĩ wa nyũmba ya andũ akwa othe a Jehova Ngai 8 ũcio rĩ njaragia nake tũgĩcokanagĩria na tũnua mohoro mataũku atĩrĩ nĩ ira ũrakĩnjĩrĩte hau ũngĩarora wamoraga mariguaga nĩ kũndũ ũtararĩ na gwa kũmatwara nĩguo mariguaga arĩa kũrĩa tũraumire menya ũrĩa ũgwĩka hau Rona maragia nake magĩcokanagĩria na tũnua mohoro mataũku na akamũria atĩrĩrĩ hana ndũna twĩra twĩke atĩa agacokia right ti kĩroho na kanua ti kĩroho ũtaragĩrio kĩroho hayai ituma tũthiĩ na mbere 8 haya mohoro mataũku na ndĩmwaragĩria na thimo nĩ ũgũthoma wega na ndimwaragĩria na thimo ũrĩa Musa ugĩte Musa angĩakũigua atĩ Musa erwo nĩ Ngai ritho rĩrĩ rĩrutwo rĩigĩrwo haha
Uguo niguo Jehova amina. Ndaramaanisha atĩ rĩkĩrwo tetu ti humbĩre aca aramaanisha rĩngĩ atĩa rĩeherio. Ũguo nĩguo arauga Rĩkũrwo. Ona ndanerwo hinge kana rĩtũrwo nĩ rĩiguo thĩ. Hatirĩ thimũ ĩ hau kana ũndũ wĩhithĩte. Direct. Nĩ direct. Na nĩwe wonaga ũrĩa Jehova atariĩ. Koguo ũngĩenda kũmenya Ngai ũngĩũria ũ Musa. No andũ nĩwe moragia. Reke tũrie Jesũ. Jesũ gũthũka mathaa inya tũtikũrĩkia nĩwe wonaga ũrĩa tigana ho. Nĩkĩ hau hararũrĩkia atĩ nĩkĩ mũgĩtũmire mũgĩge gwĩtigĩra. Nĩ ũndũ wa nĩ gũteta nĩ ũndũ wa ndungata ya Ngai ti Musa. Tũthiĩ. Ndakona ũguo handũ. Nĩguo tuaugĩte. Nĩguo. Ona kũroraga nĩgetha kĩrĩa. Gĩbathayo inya. Icio Mathayo kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Mathayo Mariko Njoka Johana. Mathayo nĩ rĩa mbere. Mathayo inya. Anjie mwe. Nĩ hondĩ. Hĩndĩ ĩyo Jesũ nĩ atwarĩirwo. Hĩndĩ ĩyo Jesũ nĩ atwarirwo nĩ roho werũ-inĩ nĩguo akagerio nĩ mũcukani. Atĩ Jesũ nĩ atwarirwo nĩ roho werũ-inĩ nĩguo akagerio nĩ mũcukani. Tũthiĩ na mbere. Mathayo 2. Nake anina matukũ 40. Thikũ cigana? 40. Ehingĩte kũrĩa kĩndũ mũthenya ona ũtukũ. Thutha ũcio akĩigua ahũtiĩ. Thiĩ kuongerera ũndũ. Thina mbere 3. Nake mũgerania akĩmũkora. Atĩgĩ? Mũgerania. Mũgerania no? Mũgerania rĩ? Saitani. Ndegwa nĩ roho. Hai igũrũ twathoma roho no amũtwara nĩgetha akagerio nĩ mũcukani. Mũgerania agĩũka. Mũgerania no? Nĩ mũcukani. Atĩrĩrĩ. Atĩ kũhingĩte thikũ cigana? 40. Haiya. Ũtukũ na mũthenya. Ko ngina mũndũ ehingĩte no agerio nĩ Saitani. Areka arĩ kibote guoka kũmũgeria. Magerio maingĩ mendaga wĩhinge. Rĩu nĩ kĩmenye mũndũ nĩ agĩke atĩ nĩ amenya kũrĩa gũtwara nĩ amenya kũrĩa gwĩka. Jesũ anina thikũ 40 nĩguo ageririo nĩ mũcukani. Nake mũgerania akĩmũkora akĩmwĩra atĩrĩ. Rĩu Jesũ rĩa ehingĩte thikũ 40. Rĩu nĩkĩ kĩngĩ egũmũtoria nakĩo? Tareke tuone. Haiya. Atĩ amwĩrire atĩrĩ cirĩ. Ongorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai. Ĩra mahiga maya matuĩke mĩgate. Na ũmenye Saitani aramenya nĩ mũrũ wa Ngai. Rĩu aramwĩra no ongorwo nĩwe. Rĩu arenda gwĩkĩrĩra Jesũ nganja tiwe mũrũ wa Ngai. Haiya. Akorwo nĩwe mũrũ wa Ngai. Ĩra mahiga maya matuĩke mĩgate. Hau twathoma 4. Nake akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ nĩ handĩke atĩ ti mũgate wiki ũtũragia mũndũ muoyo. No kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. He tofauti ya kiugo kĩa Ngai na kiugo kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. Hena tofauti. Hena tofauti nene mũno. Ha kiugo kĩrĩa kiumĩte kanua ka Ngai na kiugo kĩa Ngai. Sawa? Kiugo kĩrĩa kiumĩte kanua ka Ngai nĩ kĩrĩkũ? Kana kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩkũ? Kiugo kĩa Ngai gĩkinyagĩra mũndũ na njĩra igĩrĩ. Direct na indirect. He kiugo kĩa Ngai akoragwo ũgurĩtie na iroto na cioneki nĩkĩo gĩũkaga na mũnabii. Kiugo gĩũkaga by means ya roho. Tondũ ũngĩkorwo ũkomete ũrote kana wone kĩoneki mũtumia waku ndangĩona. Nĩ ũguo. Na mwĩ gĩtanda kĩmwe. None? Aca. Koguo ũhoro wĩgiĩ kĩroto na kĩoneki nĩguo mũnabii akinyagĩrwo ũhoro naguo na nĩ kiugo kĩa Ngai. B. Part B.
na nikio gitagwo oiga na nikio gikuite gina uhoro wa Jesu na niguo uhoro uria mwega ukaga indirect na ukaga uguragio ni roho hena kiugo kia direct kira yokire na Musa na nikio kiugo kia kanua ka Ngai Musa okire Ngai yokire akira Musa atiriri Ngai yokire Sinai akianirira akigwagwo ni andu makiria ma milioni 2 mathukirie kirima akiaria maathani macio na kanua ti kiroho kwanirira Anita koguo aniriire akigua goki ko kiugo kia kanua ka Ngai ni onabii kana watho na kio watho na kio kiugo kia roho wa Ngai ni onabii twi hamwe koguo Jesu akiuga ati ti mugate ungituria mundu muoyo no kiugo kiria kiumite kanua ka Ngai na macio kiugo kiriku kiugo kia watho niko gituria mundu muoyo no we uwi niki tondu ni kwandike tondu hau ni kwa tondu ni kwandike ti mugate uturagia mundu muoyo ti mugate wiki uturagia mundu muoyo tigo kiugo kiria kiumite kanua-ini ka Ngai kiugo kiria kiritio ni Ngai ni kia watho tu na nikiuga atiriri twaragia nake na kanua mohoro matauku tugicokanageria na kanua mohoro matauku koguo tucoke haria ndungihota kuigua Jesu utaiguite Musa Johana 6 I'm there Johana wa Injili 6 thoma 44 ni hodi ndi 44 riu turaria na tutiri turathoma mathaa no tutiri turathoma na tuguthoma tambire kurora aha mbere pati ino ya mbere niki Jesu arauga ndiatumirwo kuri andu angi tutiri turathie nduhe ndumiriри Johana 44 gutiri mundu ungihota guka kuri ni ata gutiri ki mundu ungihota guka kuri ni atekite ati ataguciriirio ni ithe witu uria wa ndekirie na ni ngamu riukia muthenya wa kurigiriria atiriri he mundu ungihota guthi Jesu atambite kugera he Ngai kuringana na ndiko riu Jesu ega turume tuthina mbere tutauko makiria haya 45 ni handike atiri mandiko-ini maria ma anabii nao othe makarutwo uhoro ni Ngai mundu o wothe uiguirire uhoro ndui na ndathi uguo wiguirire ndathi uguo ngaigua atiriri riu nginya ngaona citere mandiko-ini nganjiru gweci mwirori ndukore tari kumenya itaramenya ni riri Bibilia uma nayo kwa ndoka nayo nyuma nayo utigana maundu macio mangĩ bothome tutigathome haha ni handike atiri mandiko-ini maria ma anabii nao othe makarutwo uhoro ni Ngai atiriri andu thĩ yothe ikarutwo uhoro nu ni Ngai atikiriria Ngai aheire uhoro wake wa urutani uyu Musa koguo thĩ yothe ikarutwo nu uhoro nu ni Musa tondu representative wa Ngai guku thĩ kiwatho nu ni Musa koguo andu othe makarutwo uhoro nu ni Ngai koguo andu othe makaigua Musa haya atiriri mundu o wothe tuthi na mbere wiguirire uhoro gwa ithe witu akakiruta ri ucio niokaga kuri ni na ngiona ngithome tondu ndirathoma ndakora niguo handikite ndoni ni haria ndamba kura hanini ndamba gwika atia gwika uria uhoro mundu wothe nirutite uhoro kuma kwi Ngai ni athiaga kwi Jesu yandiko riu ni the same na riri ati utambite kuigua Musa ndungijigua ni the same kati the same ni the same ni undu umwe mundu o wothe uiguirire uhoro
gwĩ ithe witũ agakĩruta agakĩruta rĩ ũcio nĩ okaga kũrĩ niĩ. koguo warutwo nĩ Ngai nĩguo thiaga kwĩ Jesu. Johana 17 Johana 17 ithatũ nĩho ndĩ. Roiga atĩa? Naguo muoyo wa tene na tene nĩ atĩrĩ nĩ makũmenya we Ngai. Thoma wega. Muoyo wa tene na tene nĩgetha andũ aitũ tuone muoyo tũrabatara gwĩka atĩa? Nĩ tũrathomera ũrĩa ndĩkũrĩ. Nĩ makũmenye we Ngai ũrĩa ũmwe wa ma. Mamenye kana metĩkie. Makũmenye we Ngai ũmwe wa ma. Na mamenye ũrĩa werekeirie ũrĩa warekirie na nĩwe Jesu Kristo. Muoyo wa tene na tene nĩ kĩ? Maũndũ merĩ, kũmenya Ngai na mũrekio wake. Maũndũ maigana? Merĩ. Ngũrie. Nĩ ũngĩrwo nĩ mũndũ atĩ mũrekio ũyũ nĩwe Ngai. Nĩ wona kana ndũrĩte? Ndũrĩte. Ndũrĩte. Tondũ ũngĩrwo mũrekio ũyũ nĩwe Ngai Ngai ũkũmwĩkĩra mathabu ka ithabu rĩa Ngai rĩtiakunĩkwo. Ũrona nĩ maũndũ maigana? Nĩ merĩ. Kũmenya Ngai nĩ kũmenya kĩ? Ũrĩa wamũrekirie. Aca. Nĩ kũmenya Ngai ũmwe wa ma na ũrĩa arekirie. Ndĩroria kũmenya Ngai nĩ kĩ? Nĩ ũhoro wa ma. Kũmenya Ngai ũmenyaga Ngai atĩa? Tũtirwo muoyo nĩ maũndũ merĩ. Kũmenya Ngai na ũrĩa arekirie. Rĩu kũmenya Ngai nĩguo ũhoro ũrĩa wa ma. Kũmenya ũrĩa arekirie nĩguo ũhoro ũrĩa mwega. Nĩ ndagĩgũtaũrĩra. Nĩguo. Tũcoke haha ritirari. Tũkundie mũndũ nginya cũcũ anyite. Marũa ma Johana wa mbere 2:3 mũhari wa na ĩngĩ na 4. Atĩ ha? Marũa ma Johana wa mbere 2. Johana wa mbere. Marũa ma Johana wa mbere. Marũa ma Johana wa mbere. First John. Marũa ma mbere ma Johana. Nduthi na gũkũ mũico, ndenda na gũkũ mũico. Oi nĩ ma. Sorry, ndaconoka. Marũa ma Johana wa mbere. Tuthiĩ 2:3 na 4. Na ũthome ũrĩa handĩkĩtwo. Na ũndũ ũrĩa ũtũmaga tũmenye atĩ nĩ tũmũĩ nĩ atĩrĩ. Ũndũ ũrĩa ũtũmaga tũmenye atĩ nĩ tũĩ Ngai nĩ atĩrĩ. Twatũũra tũmenyereire maathani make. Kũmenya Ngai nĩ wega atĩa? Kũmenyerera maathani make. Nĩ ndĩroiga he handũ twataũra. Aca, handĩkĩtwo ũguo. Kũmenya Ngai nĩ wega atĩa? Nĩ kũmenyerera maathani make. Tũthiĩ na mbere. Ũrĩa ugaga ũũ atĩa? Nĩ ndĩmũĩ na ndamenyagĩrĩra maathani make. Ũcio nĩ wa maheni. Ũcio nĩ mũitũ. Na ũhoro ũrĩa wa ma ndarĩ naguo ngoro-inĩ yake. Kanitha yothe yugaga nĩ ya Ngai kana nĩ ũĩ Ngai na ndĩrĩ maathani. Ũcio nĩ kanitha wa Saitani. Tugire nĩ mũhĩtithania. Nĩguo rĩandĩko rĩu rĩoiga. Nĩguo rĩandĩkĩtwo. Ũrĩa ugaga ũũ okorwo nũ kana nũ. Ona okorwo nĩ kanitha. Yani ndauga ndundu yothe ngiuga nĩ ũĩ Ngai no ndĩiguĩte maathani. Ndundu ĩyo nĩ ya mũcukani. Nĩ wa maheni. Nĩ wa maheni. Tũtige kũiga. Nĩkwĩkwo atĩ maheni tu wa Saitani. Johana marũa ma Johana kana. Johana wa Injili. Johana 44. Johana wa Injili. Maheni nũ? Maheni nũ? Tũkwĩrwo atĩ nĩ twauga atĩ maheni. Na tũthomera andũ maandĩka ũguo coke igue gakiuga atĩ eka kĩ? Johana wa Injili. Ũyũ Johana. Johana wa Injili 8. 44. Heruga atĩa? Ũcio hau ndĩho ndĩ. 44. Ĩroiga atĩrĩrĩ na kaĩne nĩ atĩa 44. Inyuĩ-rĩ mũrĩ a ithe wanyu mũcukani. Namo maũndũ marĩa ithe wanyu eriragĩria. Andũ arĩa othe maraugaga nĩ moĩ Ngai na matiguaga maathani. Nĩ mũrerwo kiugo gĩkĩ. Inyuĩ mũrĩ a ithe wanyu Saitani. Namo maũndũ marĩa ithe wanyu eriragĩria nĩmo mwendaga gwĩka.
Saitani eriragĩria o kũhĩnga andũ maume watho-inĩ. Na nĩguo andũ aya nĩma mĩkora ĩno noguo ĩkĩte ĩtũraga ĩraga andũ watho wa Ngai nĩ wathirire. Tũthiĩ na mbere. Haiya. No maũndũ marĩa Saitani erirĩirie tondũ atwĩraga eraga andũ kũruta watho-inĩ noguo rĩu ona ahunjia aya ake mokĩte kũruta andũ watho-inĩ. We arĩ mũragani kuma o kĩambĩrĩria na ndaigana kwĩrũgamania na ũhoro ũrĩa wa ma. Kwanja hau na ũhoro ũrĩa wa ma nĩ gũkorwo ndarĩ na ũhoro wa ma ona hanini ngoro-inĩ yake. Rĩrĩa ekwaria maheni nĩ ũhoro wa ngoro yake mwene aragia amu nĩ wa maheni na nowe ithe wamo. Ukiuga mũndũ wa maheni wa Saitani nĩ hĩtĩtie kuga atĩ nĩ wa mũcukani nĩ hĩtĩtie. Aca. No hote kũigua Jesu ũtaiguĩte watho? Aca. Nĩ twakũrubamu. Tabothi harĩ ha Saitani. Mathayo 16:23. Mathayo 16 23. Hau hasa fitetirwo Saitani andũ matigatigwo makĩũria nĩ ha. Aha. Nake Jesu akĩhũgũrĩra Petro akĩmwĩra atĩrĩ, coka na thutha wakwa Saitani, we ũrĩ mũhĩngithia. Nĩrwo ndũgagĩtigwo gĩtukanĩrwo. Tũcoke harĩ Mathayo 15 tũthiĩ na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya kĩrĩa. Mathayo 15 nĩho ndĩ. 24 rĩu twathiĩ ũguo kĩ 24. Nake agĩcokia akiuga ndiatũmirwo kũrĩ andũ angĩ tiga no twa confirm biũ biũ ndatũmirwo kũrĩ kĩ andũ angĩ o tiga o mbũri ĩrĩa yũrĩte nĩguo tabonyitĩrĩra hau ũguo wambe ũthiĩ Mathayo 10. Mathayo 11 ithano tabothi hau Mathayo 11 mathakara Mathayo 10 thiĩ Mathayo 10 rĩo Mathayo 10 ithano Mathayo 10 ithano amsea andũ acio 12 arutwo a Jesu nĩo Jesu ahatũmire akĩmatara akĩmera atĩrĩ mũtikagwate njĩra ya gũthiĩ kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ iria ingĩ na mũtigatonye itũũra o rĩothe rĩa Asamaria. Jesu akĩheana order rauga atĩa? Mũtigathiĩ wĩna order ya gospel ũtheri ũhoro ũrĩa mwega ũkoragwo ũhetwo order ndũkaingĩre kwa ndũrĩrĩ. Rĩu arutwo mangĩingĩrire kwa ndũrĩrĩ nĩo marahĩtia kana nĩ Jesu? Nĩo. Tũthiĩ na mbere. Ndũmĩrĩri nĩ ĩrĩkũ? Atĩrĩrĩ tuma ha ithano wathiĩ ithathatũ rĩu. Mũtikagwate njĩra ya gũthiĩ kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ iria ingĩ na mũtigatonye itũũra o rĩothe rĩa Samaria. Tũthiĩ ithathatũ. Nĩ kaba mũthiĩ kũrĩ mbũri iria ciũrĩte cia mbarĩ ya Isiraeli. Nĩacokera ciugo icio. Tũthiĩ na mbere. Rĩu ndaremenya akiuga ũguo kũringana na hunjia. Na mũgwanja na mũgĩthiĩ rĩ heanagai ũhoro mũkiugaga atĩrĩ ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Nĩkĩ ndũmĩrĩri ũyũ ũthamaki wa igũrũ ũramĩhe ndũrĩrĩ tondũ ndũrĩrĩ nĩcio ũthamaki wa igũrũ? Nĩ mawĩ. Thiĩ na mbere. Hinya akauga atĩrĩrĩ honagiai andũ arĩa arwaru. We nĩ andũ arĩkũ marahonio? Arĩa arwaru. Honagiai andũ arĩa arwaru. Arĩkũ? Anyumba Israeli ndũkariganĩrwo. Anyumba Israeli. Ũti hau ũguo no ndarathigana na Israeli. Ũringane matiraigĩra kũndũ kũngĩ. Nĩ gwa Israeli only. Na mũririkage na mũriũkagie arĩa akuũ na mũtũmage arĩa marĩ na mangũ mathire na mũingatage ndaimono ciume andũ. Ũcio nĩ ũhoro ũrĩa mwega wothe. Icio nĩcio irio cia ciana. Coka harĩ Mathayo 15. Mathayo 15 24. Rĩu thiĩte 25 ũguo tũrũgĩte. Mathayo 15 tũthiĩ 25 nĩho tũrĩ ũhoro wagĩrire 25. No mũtumia ũcio agĩũka harĩ we akĩmũtarĩria akĩmũturĩria. No mũtumia ũcio agĩũka harĩ
we akimuturiria ndu akimwira atia akimwira atiri atia mwathani ndeithia ndeithia tu 26 kauga atiri atia nake agicokia akiuga atiri ti wega kuoya mugate wa ciana ugaikirio ngui ngina ukora to taraona wega ngumenya au ndungiona wega ngui nyedo le matari watho-ini onyite ngui ni andu aria matari ki matari watho-ini ngui nyedo le ariku matari watho-ini ni andu nduriri ti wega nona maundu macio mothe Jesu auga ati thi mutigagere kundu ri thi muhonia andu ki ucio niguo mwata wa ciana na no injiri uhoro wigi uhonanio ukiri ukakwirira uhoro wigi uthamaki wa iguru maundu macio ni mau ni maundu aria maiguite koguo ti wega kuoya mugate wa ciana ugaikirio ngui tuthi na mbere haya 27 ni kauga atiri no mutumia ucio akiuga atiri no guo mwathani no riri no ngetikira no riri ona ngui ni iriaga twenyu turia tugwaga thi tumite metha-ini koguo nacio heroiteki arahoya tigetie kuhe irio cia ciana kihereire citikaga heroiteki heroiteki twendite kauga atiriri na hindi iyo Jesu akimucokeria akimwira atiri mutumia uyu kai gwitikia gwaku ni kunene iko o uguo ukwenda nake mwari akihonio oro thayo no ahonio naki witikio aroiteki ahonio no witiki ahogere roiteki na mundu ucio ahonerio ni gukorwo hau physical ki physical aramugia physical eha Jesu tha icio mugie physical wi nduri ndari ho koguo no nginya ugere gate lazima gate niku ni mathani wagera mathani bas wirumwe na Jesu Jesu na ndurabatara ufuatite mathani ona ndurabatara gwetha Jesu ni uragwetha tuhamwe tangima riu ri riu hakakia thina hakakia thina ni tuguka tuwirwo tuthomerwo he waciire tuguthomerwo tutigwa Jesu ndabatie kuigwo ni nduriri tugithomerwo John 3:16 nduthome tindamukiina John 3:16 iroiga atia Johana ni Johana iroiga atia na ni Johana wa Injili 16 iroiga atia wakwambiria kiambiria kana John 3:16 sorry John 3:16 ni hodi niko hapo hapa amu Ngai tondu wa uria endete kirindi gia guku thi ni arutire muru wake wa mumwe nigetha mundu o wothe umwihokete ndakore no agie muoyo wa tene na tene ngoria atiriri no ruga ciugo icio ye Ngai amaikumi oha Johana haya nake Jesu akimucokeria akimwira atiri nurani ni Jesu arera ni Nikodemo arera nake Jesu akimucokeria akimwira atiri ogo ciugo icio ni cia icio citurona hau hothe ni cia Jesu otoria Ngai endire kirindi gia guku thi ni arutire arutire muru wake wa mumwe muru wa mumwe wa Jesu no wa Ngai no ni Jesu Jesu ni ari murute akiuga uguo nona yende kore ria huthu biu ni ria ritohaningi ria ritondu ari na guo tarwito Jesu ni ari murute akiuga uguo kani hindi urana njia gubundithia ni hindi ambia he mundu mwihokete na nikio rauga ati nigetha uria mwihokete ndakore already nihokete ucio muru wa Ngai ucio muru wa Ngai no ucio warutirwo
tuthomaga tukahana kari ithu twandika hau Jesu no oigaga otora Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ nĩarutire muoyo wake wa mũmwe nĩgetha ũrĩa ũmwĩhokete ndakore no agĩe na muoyo wa tene na tene tũthiĩ na mbere haya 17 to Johana 10 yes 17 ni 17 tũgũthiĩ 10 nĩgetha ũmenye nĩ ũraria tũthiĩ 7 Johana o ĩno ya injiri 17 verse 17 oyo ya Johana kiria 3 17 tũgĩthiĩ na mbere sorry 17 amu Ngai ndatũmire mũriũ thĩ acirithie kĩrĩndĩ tiga kĩrĩndĩ kĩhonoke nĩ ũndũ wake na nĩ Jesu roiga koguo nĩ ũndũ past tense kana nĩ ũndũ mũhĩtũku atĩ ũndũ mũhĩtũku akĩwaria ũrĩa ũmwĩhokete ũrĩa wĩhokete Jesu aca ũrĩa wĩhokete mũrũ wa Ngai ũrĩa ũmwĩhokete ti wa gũcirithio ũrĩa nake ũtamwĩhokete nĩarĩkĩtie gũcirithio tene agĩgĩtuo mwĩhia rĩrĩ nĩ mũtuĩre Jesu ndarĩ arabu nĩ ũndũ ndehokete rĩĩtwa rĩa mũriũ wa Ngai wa mũmwe kĩnyite wega mũrũ wa Ngai ti Jesu na nyite wega mũrũ wa Ngai ti Jesu kamwĩrĩ gaka okĩona kwa mĩaka 33 mũrũ wa Ngai nĩ ũrĩa atũire na ũrĩa atũire mũrũ wa Ngai nĩ kiugo twĩca o ta ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ nĩarutire kiugo gĩake kĩmathani nĩgetha ũrĩa wĩhokete maathani ndakore agĩe na muoyo wa tene na tene nĩkĩo arahũthĩra past tense tondũ Jesu agĩũka maathani nĩ marĩ make atĩa nĩ marĩ mokĩte already ndĩkanyita maathani kana kiugo kĩa Ngai nĩkĩo mũrũ wake wa mũmwe na nĩkĩo gĩokire gĩka mũndũ gĩgĩtuĩka igongona gĩtuĩka gatũrũme kiugo nĩkĩo gĩokire gĩka mũndũ gĩgĩtuĩka gatũrũme ndĩkanyita ndĩrĩga koguo Jesu arũgamaga maita merĩ arũgamaga kiugo na akarũgama gatũrũme rĩu gatũrũme nĩguo aroiga ndokĩte kũrĩ andũ othe no kiugo okĩte kũrĩ andũ othe tondũ andũ othe nĩ mahingũrĩirio kũigua maathani no matihingũrĩirwo igongona mũndũ ũrĩa ũhingũrĩirwo igongona rĩa gatũrũme nĩ mũndũ ũrĩa wĩiguĩte maathani no maathani mahingũrĩirwo kira kĩ gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio kũigua maathani no ti mũndũ wothe wĩtĩkĩrĩtio kũigua igongona nĩguo na ndarĩ ũrĩa harĩa harĩa kĩngĩ na nĩguo atĩrĩrĩ Jesu thĩinĩ wa Johana 14 thoma Johana 14 o injiri Johana wa injiri Johana 14 anjie mwe 14 I start that one Johana 14 anjie mwe mũtigatangĩke ngoro nĩmwĩhokete Ngai koguo Jesu ararĩria gatũrũme akarĩria andũ arĩa mehokete Ngai already nĩguo auga mũtigatangĩke ngoro nĩmwĩhokete Ngai na niĩ mwĩhoke maũndũ maigana merĩ warĩkia kwĩhoka Ngai wĩhoke ũ Jesu twĩ sawa marathiĩ maũndũ merĩ tũthiĩ na mbere nyũmba ya Hawa kwĩna itũũro nyingĩ ũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ kũmwĩra nĩ gũkorwo ngũthiĩ kũmũthondekera handũ tũthiĩ na mbere ithatũ na ndathiĩ ndamũthondekera handũ nĩ gũcoka ngacoka ndĩmũtware mũgaikarage o harĩ niĩ nĩgetha ũmenye nĩkĩ aroiga no nginya u understand we araria hau kiugo oigua atĩ nĩ agathiĩ ũmenye mwĩrĩ ũyũ ndatũrĩte naguo na nĩ augire baba njokia ũrĩa ndarĩ kuma njokia riri ũrĩa ndarĩ naguo thĩtanagĩa koguo kĩeherio mwĩrĩ-inĩ ũyũ koguo rĩrĩa aigua atĩ nĩ agoka na agoka ũguo ti mwĩrĩ ũyũ araria kiugo atĩ ndathiĩ gwĩ baba gũmũthondekera wa mbere thĩ ĩno tũrĩ nĩ gĩikaro kĩa Ngai kĩa andũ ndũgecirie atĩ gũkũ nĩ kuongi gĩkĩ nĩ gĩikaro kĩao tigia caitani ũrĩa mũhĩngĩthania gĩkĩ nĩ gĩikaro kĩao kĩa Ngai gũkũ nĩ kwa Ngai nĩ ma nĩ kwa Ngai
ni atene ko gatiri nyumba yawa kwina uturo muingi nyumba yawa ni kiugo-ini kia Ngai kwina uturo muingi tondu umenye tiriri haha ni athia kirimitaga auga ni ndie tumirwo kuri andu angi tigo ng'ondu ya Israeli ng'ondu ire yurite Israeli no hindi ya muico andu othe ni makahingurirwo uria kuigua horo ahonoke ni horauga agoka oka andu othe ni makahingurirwo tondu uikaro wa Ngai ni munene andu othe matumekete tuthi na mbere tuithatu na ndathie ndamuthondekera handu wathi kwa haririka ni gucoka ngacoka ndimutware kana urathi wa kinyanira nyita wega urathi wa kinyanira wa gucokia andu kana wa gwita andu othe mathikire Ngai ni ndimutware mugaikarage o hari nie niguo hari andi ni ithuothe ni tukaingira kiugo-ini araria ki omeru ndararia eka mundu araria kiugo ni eka tukaingira ki ithuothe tukathie kuingira kiugo kiugo-ini akaiga atiriri niguo hari andi na inyui mugiage ho nigetha hari ari na ithuĩ tukoragwo twiho hari ari ni wendi-ini wa Ngai na ithuĩ tũgĩkage atĩa tũkoragwo twĩ hau wendi-inĩ wa Ngai tũthiĩ na mbere na inya na kũu ngũthiĩ nĩ mũĩ njĩra yakuo nyita wega Jesu arauga atĩrĩrĩ arera arutwo kũu ndĩrathiĩ nĩ mũĩ ũrĩa ndĩrathiĩ kana tiguo iga nĩguo njĩra yakuo na bo ĩrathirĩra hau tũgathiĩ ithano Toma akĩmwĩra Mwathani ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa ũgũthiĩ nayo njĩra-rĩ twakĩmĩmenya atĩa Toma uga nĩoĩ kana ndoĩ no Jesu arauga gĩkĩ nĩ mũmĩũĩ nũ ũrora rĩu haha ndĩrona tarĩ Toma koguo atĩrĩrĩ na maroranĩrwo kũ maroranĩrwo kũ ni tondu atĩrĩrĩ kĩrĩa Jesu aramaanisha tikio Toma aramaanisha tondu nĩoĩ biũ kũrĩa arathiĩ ũnyite wega nĩoĩ biũ Toma nĩoĩ kũrĩa Jesu arathiĩ no kũringana na ũrĩa Toma kũrĩa areciria Jesu arathiĩ ndoĩ tondu rĩrĩ Toma areciria Jesu arathi matu-inĩ ũguo rĩu acarĩrio ngathĩ ambate onake nĩkĩo no rĩrĩ Jesu arauga atĩrĩrĩ ndathiĩ wendi-inĩ wa Ngai ndathiĩ kũ wendi-inĩ wa Ngai Toma nĩoĩ wendi wa Ngai nĩ ũrĩkũ nduge agĩbundithĩtio nĩ abundithĩtio koguo nĩoĩ njĩra ya gũthiĩ kwĩ Ngai kana ndoĩ nĩoĩ ndigana nyita kĩrĩa rĩu Toma atora ataramenya Toma nĩoĩ njĩra ya gũthiĩ kwĩ Ngai tondu rĩrĩ ni uhoro wĩgiĩ ũhoro wa ma nĩoĩ ma Toma nĩoĩ ma koguo atĩrĩrĩ nĩoĩ njĩra ya gũthiĩ kwĩ Ngai no rĩrĩ hĩndĩ aroka kũheo rũgano rwa atĩ kũu ngũthiĩ areciria nĩ matu-inĩ na rĩu au nĩkĩo manjia gũkararania tondu Jesu ũrĩa aramwĩra nĩoĩ na nĩkĩo Jesu aramwĩra nĩoĩ Toma akauga ndoĩ ndigana nyita rĩu no anyita wega rĩu Toma nĩoĩ nĩ harĩa ataramenya nĩkĩ arerwo tuthie na mbere hai na hau Toma rĩ nĩho andũ aingĩ marĩ na hau nĩho andũ aingĩ makorwo marĩ maugaga atĩrĩrĩ nĩ tũgathiĩ igũrũ ũnyite wega tũrathiĩ igũrũ no matiũĩ atĩrĩrĩ gũthiĩ wendi-inĩ wa Ngai yani gũthiĩ kwa Ngai gũthiĩ wendi-inĩ wake rĩu matiũĩ ũguo koguo njĩra ĩyo ya gũthiĩ kwĩ wendi wa Ngai already Jesu nĩ aramenya Toma nĩoĩ no Toma tondu areciria nĩ gũthiĩ igũrũ nĩkĩo arauga ndamĩũĩ ndigana nyita nĩkĩ ngarari ndoka ithathatũ ĩkauga atĩrĩrĩ nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ nĩ niĩ njĩra no nĩ ũgũthiaga nĩ Toma nĩ Jesu gũthiaga njĩra koguo Jesu arenda kũmaanisha atĩrĩrĩ kĩu gĩtũmaga mũndũ athiĩ nĩ niĩ kĩu gĩtũmaga mũndũ aiguithanie na Ngai nĩ niĩ twĩ sawa niĩ nĩ niĩ njĩra
Kwa atiriri we niwe kindu kiria gitumaga we wiguithanie na Ngai one riu ni atiga gutuika mundu arugamite kiugo tondu kiugo kia Ngai ki mathani ni matumaga mundu wiguithanie na Ngai ko Jesu aroiga ni nie mathani na nituguthoma ni nie njira aya ni nie njira na ni nie uhoro uria wa ma na ni nie muoyo maundu maigana eta maundu maigana matatu ni nie njira ni nie uhoro uria wa ma na ni nie uhoro uria wa ma na ni nie muoyo tareke twirore niki areita kiu niki kiu areita thaburi mwirore witu ndie ka direct ro gutiga tukurenga maita meri ndera ndemwerethere hau tondu riu ri ni rehire na yagira muno na ino nyende tuthira mbere buru bakirie no mathaa maturingite kisongo ati tuthie thaburi thaburi ino haha ni honde thaburi cigana 119 142 119 tia gutukanirwo ndakwira 119 na bahuthi 119 thaburi atake na 119 haha 119 ino niki 127 ino iki 120 ino niki 120 119 tia 119 ani hali andikitwo haya 119 142 142 niho turi riu gathe uthingu waku ni uthingu wa tene na tene kira giaku nakio no uhoro uria wa ma ko rĩu ni uhoro wa ma uga ni wiki kirira kireki aya abotige aiga ni uhoro uria wa ma maanisha ni wiki ni wekirira niguo kana ti niguo Jesu ni wekirira Jesu ni wekirira kia Ngai niguo uga ko hindi ararugama ekirira gutiri mundu ngiguithania na Ngai gutiri mundu kinya kwi Ngai atari na kirira confirmed niguo kana ti niguo 144 o thaburi o hau 144 o ha 144 moira maku no ma uthingu kinya tene na tene kinjikire bugwiro na nigutura muoyo koguo wekirwo bugwiro na niyo akirira uturaga muoyo koguo niwe muoyo kuga niwe muoyo ni kuga niwe kirira bado tucoke henjira thimo 23 thimo 23 thimo 6 23 riu gate 23 riu gate riri ira atiriri amu watho ni tawa na kirira ni utheri namo mataro maria kuhigia mundu namo mataro maria kuhigia mundu ni mo njira ya muoyo kirira ni njira ya muoyo nikio njira nokio nokio koguo Jesu na njira muoyo ngire atiriri ni ni kirira gutiri ungihota gukinya kwi Ngai atari na kirira nima kwi mundu ngigua Ngai kwi mundu ngihota kuiguithania na Ngai hatari wa hatari mathai ma Ngai niguo aramaanisha hau ndu ndirarauga mega turume nikara tukania ndu niguo na no arugamire John 3:16 akiuga tore Ngai endire guku kirindi gia guku thi ni arutire murio wake wa mumwe uhoro wa ma koguo ndauga hane ni uhoro wa ma riu ahu ni arutire uhoro wa ma nigetha uria kwihoka uhoro ucio wa ma ndakore niwe murio wake umenye niwe uhoro wake wa ma koguo Ngai arutire tene arutire Ngai ki uhoro wa ma nigetha mundu uria kwihoka uhoro ucio wa ma ndakore no agena muoyo wa tene na tene ndu wanyita niki John 3:16 maanisha gatia koguo riria arauga ati ni arutire murio ndaramaanisha haria mutini aramaanisha riria okite uhoro wa ma riu no ataukwo atiriri Musa andikaga uhoro wakwa yandikaga uhoro wa Musa andikaga uhoro wake wa Ngai uhoro wa ma Musa andikaga kirira Musa andikaga bado kirira ti wandikite kirira na watho niwe kirira na watho no ni Jesu
koguo no ni taru ni kä Jesu gire ati Musa aragia horo wakwa rĩtwa rĩu nĩ rĩrigie na ndi ũshare video ĩyo nĩgetha ĩkinyĩre mũndũ ũcio na ũcio ũngĩ nĩgetha andũ makorwo makĩnyita ngwĩciria video nĩ twaheana na njĩra ya thĩ namba ya thimũ nĩ 0705 560 757 0705 560 757 Musa aheanaga ũhoro wake wa kĩrĩra nũ nĩ Jesu Johana 5 46 na 47 mĩcokere wone ũrĩa ũgũtheka andũ ũkũmenyitaga ngĩheana namba ndũhingũre Johana 5 46 na 47 wone rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo ũgũthomaga ũndorage ũrigagwo ndĩraruta kũ rĩu nĩ wamenyita 0705 560 757 nyandĩkĩra message tondũ rĩu message iria ciandĩkĩtwo yani kĩrĩa yani ĩno ĩhũrĩtwo ma ni mũndũ akaigua ta angĩka atĩ Johana tiga kĩrĩa Johana 5 46 na 47 Johana 46 na 47 46 na 47 rĩu atĩa amu mũngĩtĩkia amu mũngĩetĩkĩtie Musa niĩ mwanjĩtĩkia tondũ nĩ ũhoro wakwa andĩkire wanyita ngari ũhoro wakwa andĩkire arĩa maanisha atĩa kĩrĩra tondũ nĩ niĩ ndĩyo Jesu nũ nĩ ũhoro wa ma na no wekĩrĩra na Musa andĩkaga ũhoro wake ũhoro wa ma na nĩ wekĩrĩra andĩkaga kĩrĩra koguo Jesu ũgĩũka kuga Musa andĩkaga ũhoro wakwa amaanishaga Musa andĩkaga kĩrĩra tondũ nĩ niĩ kĩrĩra rĩu ngĩkorwo atĩrĩrĩ angĩkorwo ndũraigua kĩrĩra kĩa Musa Jesu warutania kũ na nĩwe mwenyewe mũrori wakwa Jesu we mwenyewe nĩwe kĩrĩra Jesu nĩwe ndũkaiye ndũkorage guonia rĩu tũke haha wega Jesu nĩwe ndũkarute wĩra thabatũ koguo nĩkĩo augire I am the Lord of Sabbath nĩkĩo augire ũguo tondũ nĩwe rĩathani rĩu we ndanyita we nĩwe mwathi thabatũ we nĩwe rĩathani rĩu rĩu njiguaga mũndũ akiuga na gũkũ bara ithuĩ tũrĩ athani rĩa thabatũ babu we nĩwe maathani ma Ngai Jesu akiugire ũguo tondũ nĩwe maathani no rĩrĩ Jesu oigire ũguo tondũ nĩwe maathani koguo kiuga nĩ niĩ ũnyite wega koguo Jesu akiuga nĩ niĩ mwathani wa thabatũ nĩ niĩ rĩathani rĩrĩkũ nona maatho ũcio wa thabatũ nĩ niĩ koguo angĩkorwo nĩwe rĩathani rĩa thabatũ nĩ angĩaunire thabatũ hasa how 07 rĩkia hau gĩandĩko rĩu no rĩrĩ akorwo mũtiĩtĩkĩtie mohoro macio we andĩkire niĩ ciugo ciakwa mũgagĩciĩtĩkia atĩa niĩ ciugo ciakwa rĩ nĩkĩo iroria hau niĩ ciugo ciakwa mũgagĩciĩtĩkia atĩa angĩkorwo ndũiguĩte ciugo cia Musa cia Jesu ndũngĩigua reke tũhingĩre hau namba ya thimũ nĩ 0716 ya mũthuri ũyũ 105 0716 105 198 ũhoro ũcio nĩ wagĩra mũno na nĩ twathiĩ mũno na tũtikũrenga ona kĩ tũkũmĩkĩra yothe hana ũguo nĩgetha nawe ũririkane mũno nĩ tũrakũhoya ũhote gũtambĩria andũ aingĩ ũrĩa wahota video na ũmacire tondũ nĩ waigua ũhoro wa ma na ũhoro ũcio nĩ mwega ha ũhoro wa ma na ũhoro ũcio nĩ mwega rĩu reke tũhingĩre hau Ngai wa mwega mũrathime mũno na mwende mũno na mũkiririe gũshare na gũcomment hau na Ngai wa mwega mwende mũno hamarĩtwa makwa tũrĩa ndĩmwĩrĩte Lazarus na kuo gũkũ nĩ kwa Lazarus Impressions Media na gũkũ tũthiaga direct to the point na tũheanaga ũhoro ũrĩa kũrĩ na ũhoro wa ma na ndungata yakwa namba ya thimũ mwĩnayo hau rĩu ndarĩ thĩna ũngĩmũhũrĩra thimũ maũndũ macio mangĩ ũngĩenda nginya gwĩka ũndũ wothe ndakorwo na mathĩna macio mothe Ngai wa mwega mũrathime na mwende mũno thank you na bado no tũgũka rĩngĩ haha rĩngĩ na rĩngĩ ũhoro tũmũkundie rĩu mũndũ ũraugaga atĩ kĩrĩa mũndũ ũrĩa araugaga atĩ andĩko ngatara atĩ tũraruta kũ twaruta Biblia-inĩ Bible-inĩ anjani twamũhe twaruta Biblia-inĩ Shalom.